twamera taru ithio tondu twina bathi 60 thiini wa sako itu ya Rukagina metikira tutware ngari citu ciothe rikoni ciekwa inspection iheo certificate ingiko ire ciahetwo ndikiri njega matirenda uguo ni tondu marenda kuria mbeca ni tondu marenda gucaria charges itari kuo taru charge ya mutikara tondu he ngari turanyitirwo kiriricwa ira ma chairman irandikirwo ati ni mutikara nerautwo number plate irekwo atia mutikara ri ni watho uriku na mutikara ri na ngari kuraga andu ri mutikara no yurage andu njuge ni turona thina atumia itu magithumbuka tondu riria mutumia okirire rucine tene athie marigiti akaethere ciana ciake kindu gia kuria tumirigo tou oka natuo aingiria thiini wa Nissan iranyitwo na muheni akanyitwo ati ni akuaniria mirigo na indo na abiria tugakiuria atiriri ithio tutire turakinya standard iyo ya ruraya ona tukiendaga kuga ya kuga ati ni mutumia ni thia marigiti akagura tuindo twake twa kuruga agatuma na paso ikamukora githiria kana ikamukora thika koguo tugi atiriri ti haswa operation ya kunina accident irekwo ni operation ya gutuharas ya kuharas ene ngari ya guthukiria aria marutaga wira mweno cio wa sector ya ukui nigetha muthenya uria bathi ici nene ireho icio tureta BRT ri ni undu ora tugokorwo tuthumbukite ri ona wenda kurwo ni thirikari nyite ciringi ici 50,000 inuke ri noguo tugeka tondu riu ri utari giake ni akiri ngoro.